Aikari a matũra matiganĩte ma wandi ya Gaicanjirũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara rĩu mena gĩtũmi gĩa kũrũhia thutha wa kũheo mĩberethi ya gũtambia maĩ mĩciĩ yao kuma kũrĩ MCA wao Moses Mũrĩgĩ. Tũgĩraga maĩ kũndũ kũnene mũno na rĩu nĩ tuonete ena kĩoneki kĩnene na ithuĩ nĩ tondũ nĩ atũreheire mĩberethi ĩno ĩ haha. Rĩu niĩ nguga nĩ wega nĩ ũndũ wa ũguo atwĩkĩire makĩria ona ciana citũ rĩrĩa ci thukuru nĩ tondũ maĩ maya mekũnyũrũrũkio haha matwarwo nginya kũrĩa thukuru ona ihinda ta rĩrĩ rĩa Covid ciana citũ nĩ ikuona maĩ ma gwĩthambaga moko. Mĩciĩ 1,500 nĩyo ĩkũgunĩka na ũtambia wa maĩ maya marĩa mekũrutwo irima-inĩ rĩa Maria-inĩ. Tũkanyuaga nginya maĩ ma ithima, maĩ matarĩ mega. Maĩ nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũno tondũ kuma 2015 hau nĩ twekĩrĩirwo maĩ gũkũ na magĩcoka rĩrĩa kwathondekagwo bara tinga nĩ yokire ĩkĩambũrania mĩberethi. Mũtumia nĩ kuma mũciĩ tene mũno nĩgetha athiĩ ngumbo kana mũtoho kana gĩthima-inĩ no akorwo nĩ haha gĩthima-inĩ haha matahaga maĩ mathiaga ho na raini rĩu mũtumia mũtũngi wake ũkaiyũra maĩ nĩ kĩndũ mathaa merĩ. Hamwe na matũra marĩa matanyĩte kũgunĩka na tabarĩra ĩno nĩ Maria-inĩ, Karũgia, Kĩang'ombe hamwe na thukuru cia mũthingi na cekondarĩ inya. Tukandika proposal kuri thirikari nene ya PS Wairago wa maĩ, tukahoya mũrandi ũke kuma Marĩira na nigetha maĩ makorwo magĩteithia andũ thĩinĩ wa Gaicanjurũ rũa gũkũ Karũgia na Maria-inĩ na Ngũrwe-inĩ. Na kuona nĩ tabarĩra ĩkũguna mũingĩ, rĩu andũ morĩtio manyitane na merutĩre kwenja mĩtaro ĩrĩa ĩkũgerio mĩberethi ya maĩ maya. Hena andũ megũcoka moke tũnyitanĩre twenje mĩtaro ĩyo, tũcoke tũheo andũ a gũka kũnyitithania na ithuĩ ta tũrĩ aikari ta Karũgia, tũcoke o mũndũ nĩ akũingĩria make. Oroho mũingĩ no ũrĩtio ũhũthĩre maĩ maya na njĩra ĩtarĩ ya kĩũnũhu gũkũ thirikari nene ĩkĩhinyĩrĩria ĩthiĩ na mbere gũtambia maĩ matũra-inĩ mangĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kandara kauntĩ ya Murang'a, rĩtwa nĩ Victor Kĩnuthia.